Rĩu Naomi nĩ aregire kũnjoyagĩra thimũ wamuona ũmũgeithie, niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrehera mĩtambo-inĩ. Naomi ũrĩkũ? Naomi ũrĩa ũbangaga scriptures cia kĩrĩa na everything. Ũcio kuga nĩ kairĩtu mũtumia ũmũgeithie mũno. Oh. Eh. Eh, haha, okay, okay. Oh. Okay, okay. Rĩu yake makana. Eh, na maingata thauti ũguo. Maingata thauti. Eh, okay, sawa. Gasi tu sawa. Naomi, karibu sana. Eh, Ndĩmũhe. good. Haya. Eh, He andũ agwa harĩa barabara-inĩ. eh. He andũ agwa mũbuto watarũka koguo mũtikamũnyite ũru. Athiĩ kũingĩra harĩa akĩingĩra ũguo agwa na maru. Rĩu agwa na maru mũbuto wakwa watinũka maita merĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Producer thauti nĩ yacoka? Bwana asifiwe Haya, sana. all right. Ndirĩ na ũru nĩ kũgwagwa maru mũbuto watinũkanga. Eh, kĩrĩa fashion. Nĩ passion. Tũteithie gũtaũkwo By the way, by the way, tareke rĩrĩ. Eh. Tareke aheo microphone ĩ. Eh. Atũteithie gũtaũkwo kĩrĩa gĩtũma mũbuto ĩno endio endio ĩ mĩtarũku kan. Niĩ ndauga atĩrĩrĩ, ndauga rĩngĩ nĩ ũrĩa mĩbuto no menya mĩbuto yathira tene watua gũturia maru ũguo rĩ, watinũkaga ũũ. Rĩu ndĩrahĩtũkire handũ, handũ wandũmire handũ ndakũririe mũndũ angĩona kĩratũ ha. No ndirikana harĩa wanjĩrĩire kĩratũ. Eh. Harĩa kenda. Ndĩrona mĩbuto ĩcurĩtio yothe nĩ mĩtarũku haha. Eh. Ndĩroria kana mararogotie kũrĩa thoko ndaigua mũbuto wauma ngiri na maya. Mũbuto mũtarũku. No Naomi witũ nĩ kũgwaga gwa bara. Eh, reke tuge ũguo. Twĩre ma. Yeah, nyambe kũgeithia Bwana asifiwe sana. Amen. Njĩtagwo Dr. Ngaroia na Jesu nĩ mwathani. Ndĩ mũhonoku na ngakũrwo na ngaribaribwo hau hakũribaribwo na gũkũrwo nĩho nyendete mũno. Bwana asifiwe. Ĩwe. Amen. Ndietereire ũira. Amen. Etereire ũira. Eh, Nĩ ariganĩrwo. Ariganĩrwo. Kikuyu. You can speak English or Kikuyu. Sasa sana sana ukiongea amu ile inasikiaga ukisema amu ni Yamo. Hiyo wachana nayo. Oh. Hiyo ni yetu na Wanyambura. Na Wanyambura. Amon. Amon nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa gwĩta mwendwa. Kamenya rĩrĩ maitũ. Yeah, karibu sana. And God bless you so much. Amen. Mi naitwa Naomi Wairimu. Naomi Wairimu. Na pia mimi nimeokoka. Amen. Napenda Yesu. Hallelujah. Yes. Naomi, umezaliwa wapi? Umetoka wapi? Na Nimezaliwa Kiambu. Okay, huko ndio ushago, but nimezaliwa Nairobi, nimelelewa huku. Huku actually huku Kayole. That's why Kiswahili sio mdomo yako. Eh, eh. Okay. Na Kikuyu sio mdomo yako. Kikuyu. Eh, So Naomi, Yes. nataka uelezee mtazamaji kuhusu the our new movies channel. Eh, mnapanga nini? Mmetupangia nini? Yes. Okay, so ninaangalia wapi? Eh, angalia hiyo kamera imekuangalia. Eh, so tunapanga vitu mingi sana first of all. Ni vitu nikianza sahi kuongea labda nimalize sijui lini. Eh. But kitu naweza sema ni everyone should stay tuned because this channel we are going hard on it Yes. in terms of movie like hiyo ndio kitu naweza sema. Alright. Wako na link hapo, mtu aingie atafute Farodhi Farodhi Movies Channel Farodhi Movies Channel, na ataona kila kitu. kila kitu. Now, the other thing, wewe duty yako kwa Farodhi Movies Channel itakuwa gani? Duty yangu mi mostly nitakuwa mimi ndio script writer mostly na anything ile ina run mimi ndio na plan kwa hiyo movies channel. Alright. In terms of casting, so in case you are an actor there and unataka kucastiwa in our movies that are coming, please reach us out on the comments. I don't know wanafaa ku reach out wapi. Tutawapatia specific na, nafikiri wacha watumie hii namba ya 0718 443333. Lakini pia in the next session tutawapea email yenye kama unataka kukuwa actor. Kama unataka kuwa actor, but we are going hard, so lazima unajua hii life kila kitu unapatanga haikujangi easily. So tutaweka auditions. Kama wewe unaamini wewe ni msanii na you have the talent ya acting, singing, nini, like tutakuwa na a lot of stuff going on in that channel. Yes, so reach out. Alright. Na ni vizuri pia wajue you have acted some movies hata kama hatutazitaja, umekuwa main character. Eh, So a lot. I am, oh my God, guys. Eh, nasikianga hizi comments na nashukuru Mungu Juliani alinipatia talanta. But I believe I am a good actress. Alright. I am sure you guys are going to see it. Ni vile mkiniambia sasa ni act hapa, sitaki kupanda lakini mimi Huyu ni mbaya pastor. Huyu Yeah. na kuact. The unaona the speech itself inasema a lot of things, inasema a lot of things. Inaona kama anakaa huyu rafiki yangu anaitwa Serena, huyu ameact ile nini. Kwani pastor na watching movies? Ngoja. The main character Selina mwenyewe. Ngoja. Yeah. Unazioneanga wapi? Sasa you know, number one, I was the Kwanza main. Unajua Selina ni ya mapenzi. Sasa ikisikieni Farodhi anataka kuniingilia hapa. Sasa tuangalie hapa. Farodhi niliact ya kwanza, ina school ni mimi nilikuwa main actor kwa every drama. Ina Sunday school nimekuwa mwalimu wa Sunday school, nimekuwa mwalimu wa junior youth na tumekaa tumeact za job, tumeact every main actor. Wakati Apostle Kimani alipanga tuweze kutoa movie wa Rapture from Kenya or from East, from Africa. I was the main actor. Ni mimi nilikuwa naitwa the main actor na mke mwingine wa pastor anaitwa Pastor Kishoki, sasa anaitwa Eunice. She was the girlfriend ambaye alifanya niachwe wakati wa Rapture. Na ilisimama because ya kwamba nilihama kule Nyandarua nikakuja kufungua kanisa Nairobi na sasa kukaletwa actor wengine walikuwa wanasema wametoka KU University. Wakakuja waka hawafiki kiwango, na unajua ya kwamba acting is not a matter of speaking grammar. Acting is not about what people they think you are. You must be creative. You must be what you are saying. You must utoa hiyo kitu, the reality and the fact of what you are saying katika ndani ya maisha yako. Kuna movie ambayo nilikuwa nimeact, nimeiandika yote, lakini nitamuonyesha ile nilikuwa nakupatia tukiwa Kigosho FM. Nilikwambia kuna mmoja ambao ninataka kuact ya kwamba unforgiveness. Na hiyo ilikuwa movie nilikuwa nimeact ya kwamba mzee amefukuza bibi yake. Wale wanataka kuenda waende waiact tu waiact. Mzee alifukuza bibi yake. Okay, ni kama mimi nioe sahi and we separate with my wife, aniacha na kakijana ya 2 years na aende na mimba. Baadaye huyu msichana wa meet in the school na brother yake na hawajui. Apende huyu na maana wao they are well up, asaidie huyu kijana kukomaa mpaka afikie mama yake anajaribu kuwa separate. Anakuja msichana amepatiwa school fees, lakini analipia brother yake, lakini hajui ile mapenzi iende, kijana afukuzwe kule na msichana akatazwe na mama yake kuoa huyu kijana. They separate. Kijana msichana akatae kwao. After that wakuja waoe, waseme to settle life, wajipate wako na Unaweza watoto. Kuwa script writer. Yeah, wakuja ukiniambia zote ziko hapa, that's why And those ninakwambia. Are kind of movies tutawaletea hapa Yeah. cia family, So, uria njatũkaga ũyũ what ka it is mũciĩ-inĩ it? Uria ma sponsor maingĩrĩte maka atĩ anake anini nĩ magĩte airĩtu a kũhikia tondũ airĩtu nao morio marenda ma sponsor. Hiyo ingine nilikuwa nimeandika ya tatu ni ile ya kwamba what can you do for somebody that you love and he don't love you? Whatever you do, you are doing because of him. You are unapitia, unateseka. Nilitoa kwa yule jamaa wa yule nilihubiri Kigosho FM, wale ule wa Nakuru. Ama tutakuficha mahali. Unaona huyo jamaa wa Nakuru? Tunaweza act vizuri. Huyo jamaa wa Nakuru, unamkumbuka yule alikuwa anavaa nguo smart na suti ya white? Ana nini, alikuwa ever smart. Alisomesha msichana wakati msichana aliletwa hapa KMTC, akasoma akamaliza. Baadaye wameoana, akamwambia, "According to my level and my standard." Unakumbuka nikipeana hiyo testimony in Kigosho FM wakati tulikuwa na wewe, ya kwamba akaambia huyo jamaa, "It is over between me and you. Mimi nataka kutafuta mtu wa standard." Ya kwamba baadaye msichana yule, kijana akawa sio mdomo yake, baadaye akatupwa na watoto, akapotelea huko katikati. So that why ninasema ya kwamba I meet Selina, I meet huyu jamaa alikuwa wa walikuwa uliza, ukiuliza Manyari atakwambia. Ukiuliza wa Moshoba wakati alikuwa analeta hiyo kipindi, uliza Aranaro, nilikuwa natamani kuletaga hiyo kipindi ya Muiguidhani. So that's where I come from. That's But now, nice. So ingĩra kũrĩa gũ YouTube, caria Farodhi Movies channel na ndagwĩkĩrĩra link hau. Ũngĩgĩa na link ĩno nĩ gũgũteithia gũthiĩ gũ subscribe. We got a lot in store iria tũramũrehera. A lot. Ona tiga no harĩa haha hatarĩ hahingũre, nĩ ingĩenda producer apan camera room ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ department-inĩ ĩyo. By the way, office itũ nĩ nene. Producer no pan camera ĩmwe na ũhingũre kũrĩa nĩgetha ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩ wabici ĩrĩa megũkorwo makĩrutĩra maũndũ macio. And we are hoping for the best tondũ this is one field ĩtiganĩirio Kenya, na ndiũĩ kana nĩũrona TV citũ nĩ ira nĩ he hĩndĩ ciarehaga content ya Kenya, thaa ici irathiĩ cingĩrire content ya nanja, ũgakora maroya ibindi cia nanja magacitranslate na Gĩkũyũ, ũguo ũkona ũyũ nĩ mũthũngũ no araria Gĩkũyũ ngarigwo hau. Yeah. Farodhi nĩ harĩa arega kuga nĩ onaga abuhi na kumkumbagia. Kumkumba. We ndikwenda kũgũra indo cienda tiga Na tata Saria. Farodhi nginya nĩ arĩraga nĩ ũndũ wa tata Saria. So it's all about that. Na nĩkĩo wonaga Nĩguo, rĩrĩ nĩguo. korwo Kenya industry Eh. kana Kenyans nĩ matekire point tondũ tuoreire Nigeria. Eh. Nĩkĩo waigua andũ othe makĩaria atĩ Afro cinema continue Shortly. Shortly. But if you can have that career. Turenda kĩbindi tũrĩkĩraga ũkahiũha ũgakĩrorere. Yeah. Atĩ wona premium ĩgĩ premier rĩ, no nginya no ũrĩa ibindi ici cia citagwo atĩa ici citũ ndirikana Nollywood ici itũmaga andũ thaa igĩrĩ hakuhĩ mũndũ oinĩke akĩhĩka. Ta rĩu ũngĩrora rĩrĩ, Yes, mĩciĩ nĩ telenovela. ndogo. Ah, telenovela. Yeah. Telenovela cikorwo ci ciao? Storm over Paradise. Nakumbuka kwanza Cikorwo kuna ci cia mmoja mabũrũri ilikuwa- marĩkũ? Mexicans. Mexican, exactly. Yeah. Ni kuna vipindi hizo nilikuwa nazipenda. Ukiniuliza kuna mtu ali Bishop, unajua Bishop, alinichekelea nikimwambia kuhusu Ukiria Kodoba Escalante. Unakumbuka ile ya Maria? Ya Ukiria Kodoba, hao watu walikuwa wanaitwa In the Hoya. name of Rĩu nguona love. kũrĩa rĩu wĩra ũcio ũrĩrutagĩrwo. Wow. Na twĩna ngurubu ya andũ anini rĩu ta aya andũ marahota gwĩciria. Yeah. Andũ ndĩramera atĩrĩrĩ, ndĩrenda movie ya gĩthurano, ũrĩa ithurano cigagio na kĩ mũndũ draft, ũrĩa andũ mahĩngĩcagwo hakĩrĩ ndagĩka ya mũthia, ũratuĩte nĩ ng'ania gũgoka ng'ania. Ah, agakũhĩngĩca ũkoiga "Ĩ, kaba ng'ania ningĩ nĩ tũũ waheo gakũbia tũgakĩkuonia Sikia ũrĩa Julius tũkũbia." vile ananiambia, Eh. huyu ni wa kwetu nyumbani, Eh. lakini sasa hii ni mwanajeshi kule Amerika. Oh. Ananiambia, "Pastor, Eh. no uririkane tuki act uhoro wa Judas and surely you acted like a Judas kabisa." So hiyo ni yako, lakini mimi I'm not there. Nandika script ngamwenderia. Na nĩ ndĩrenda gũtonga. Rĩu koguo twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie na Yeah. unasikia, sijui umesikia pastor amesema wako na script Yeah. ya ulisema ni ya rapture. Ni ya rapture. Eh. Because we want to educate people about what the rapture, what will take place and vile itakavyofanyika. Eh. Ni vile nilikosa ndelete nginya handũ ĩkwaktirwo na Pastor Paul wanajua. Unaona ile njia ya kutoka umĩte ũgeretie Murang'a tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Sagana, ũrege gũthiĩ na Sagana ũingĩre na mũkũrwa-inĩ kũndũ kũhandĩtwo mũcere kũu thĩinĩ, kũu nĩkuo ndenda ĩaktĩrwo na kũndũ gwĩtagwo Njabini. Baruthi from there nĩ ndaktĩte movie wa nguri na mateke, ndakwĩrire nĩ ndekĩte kĩndũ gĩtagwo karate na kĩnandũ na yaktagĩrwo kũrĩa Kĩbũrũ Forest Njabini. Wow. No tũkĩnyitwo nĩ thirikari tondũ tũtiarĩhĩte mũtitũ. Mũtitũ ũcio ndĩrawĩtigĩra ndũĩ no kwĩna andũ marutirwo atano kuo rĩu. Harĩa Kĩnjabi. Eh, ndĩretigĩra. So thank you mũno makĩria mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV. We have Naomi actress, nĩwe gũkorwo e in charge, mena producer wake nake arĩ within, no ndeciria ona rĩgĩkoragwo apart from kwandĩka script nĩ agĩkorwo akĩonekana maita maingĩ, ona andũ aitũ a kamera mationekanaga, ũrona me behind the scene. Koguo ena producer ũrĩa ũrutaga wĩra ũcio na we are hoping to give you the best. Ndũkũrehe movie cia ciana, movie ũngĩhota gũbundithia mwana nayo. Mwana. Sure. Morals. Tondũ rĩu kĩrĩa tworeire gwĩ ciana rĩ, tworeire gwĩ cartoon. Rĩu ũngĩũria mwana ũhoro wa cartoon ya Tom and Jerry, nginya ũrĩa kahinga breki no akũhingĩre nyũmba, no ũngĩmũria ũrĩa Jesu na Atĩ ũrakora mwana nĩ arega kwaria ũrĩa ũrenda arie, no nĩ agweta maũndũ marĩa onaga katuni-inĩ, Harĩa no cartoon. ndegwĩtĩkĩra kwaria kawaida. That is a good vision. Thank you so much. Ũingĩre kũrĩa YouTube ũcarie Barothi Movies channel ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩficha movies icio ciothe. Ah, he ingĩ ũrĩrigagwo, "Ei, Barothi karagũire?" Aca, ndigwĩte, cigũkorwo na morutani specific na kũrĩ andũ arĩa specific marĩkorwo makĩact na ũhoro ũcio gũkorwo ũrĩ mwega na ndĩrehoka nĩ gũkorwo irĩ kĩguni kũrĩ ona generation ĩno twĩ nayo, ciana, kũrĩ aciari, na kĩndũ ũngĩigua wĩ comfortable kwĩrorera ona mwana e hau. So thank you so much, thank you so much, Naomi actress. Thank you. In your new task, na karibu sana Barothi wa Thayo TV. Asante. Ndika nĩ ũkĩhetwo kanyamũ gũkũ, gũkũ nĩ tũkaribishaga Eh, Tũkaribisha andũ na mahoya na kũmahoera na kũmonika nĩ ahonoku. Amen. Wĩ mũhonoku? Koguo wĩ karibu mũno gũkũ. Asante. Angĩkorwo wĩ mũhonoku, gũkũ ũngĩenda gũcugurĩkĩrwo. Nĩ waigua gũkũ andũ mationekaga behind the scene. He mũndũ wĩtagwo Kevu ageri gũka na thuti akĩrega kuoyo, rĩu augaga kaba kana cia mũgũnda. Koguo karibu sana to our team. Koguo na ngũkĩhoka nĩ ũgũgĩkĩrwo pate ya gwĩkaribicwo nĩ the other team. Nĩ nyonaga magĩka ũguo ũguo, magwĩka ũguo menya nĩ itha nĩ makũmena kana nĩ maga gũkaribisha na gũkũ mũndũ no nginya ũikare ũhana mũhunjia, tondũ gũkaga mũndũ haha akagwa rĩu tũgagwĩta ũmũhoere. Aya nĩ kũra marorire nginya Steve na nĩ mũhunjia. Nginya Steve ahũra thimũ na mĩheehũ. Ndamwĩrire mũhoere, akĩnjĩra, "Ai, maguta makwa haha level ĩno rĩ nĩ yakĩra rĩu." Koguo Ĩ mũcirika ũrĩa twahoire recently gũkũ, ũrĩa ũkoragwo harĩa reception. Florence na akĩhonoka. Ĩĩ. No nake nĩ orire kwanja. Nĩ orire. Okire inainĩte mũno wabici yakwa atĩ he mũndũ wagwa. Rĩu Ngai no mwĩhokeku. Rĩu gũkũ no nginya mũmenye gũkaga andũ othe. Gũkũ rĩu gũkoragwo kũhana kanitha, kũhana studio, kũhana kũhana prayer center. No tũke ũkore gũkũ nĩ twagwa thĩ twarĩra ithuothe tũhunjie. Nĩkĩo twakũria Naomi wĩ mũhonoku rĩa gatatũ. Okay, rĩu nĩguo nĩtwetĩkĩria. Ngũrĩtie rĩa gatatũ wĩ mũhonoku. Haya, thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayo. Ingĩra kũu gwa Barothi Movies Channel, make sure nĩ wa subscribe na ndĩrehoka trailer ya mbere yahota kuma probably by next week or next week, but wanda gũkorwo twareke tũrereka ĩngĩ trailer ya gũkuonia ũrĩa movie ĩyo ĩgũkorwo ĩhana. Koguo ti kaũndũ kanini, nĩ kĩũndũ kĩnene tũreka na ndĩna mwĩhoko nĩ karĩ makinyagĩra on time nĩgetha by the time movie ĩrĩa mũndũ yonete trailer, koguo nĩ arecirĩria movie ĩyo nĩ yake. God bless you so much. Bye bye.